Ũrĩa itegũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wĩrĩga kuona mũthenya wa Women's Day. Yarĩ Women's Day? Yeah, I think so. President witũ nĩ aigire hena bata nginya gũkorwo twĩna representative ya atumia ona thĩinĩ wa leadership ya bũrũri witũ wa Kenya. So it will not be surprised come 2027 our president agĩthiĩ kũrũgamia kana akiuga athurĩrwo mũtumia akorwo e mũnini wake, na that is one way ĩgatũma William Ruto akorwo na kura more than 50% as enshrined in the constitution. So ona twa fight for this supremacy, I think hatirĩ kũndũ cigũtũtwara thĩinĩ wa Mount Dr. Kenya. Morris, He has already decided. Noguo nĩguo gũgaikara. Aya, ngwĩciria kau nĩ kĩega mũno na nomenya kau nĩ karĩa tugaga it is in the record. He haya, gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩ kĩmwe gĩathurire President William Ruto na ngoro ĩmwe na ngoro nene, na nĩkĩo gĩacokire kwahũrania maũndũ atĩ gũtarĩ kwaiguĩka ũrĩa kwaiguĩkire, atĩ ona twĩrĩtwo nĩ mũndũ warĩ gĩtĩ-inĩ, a sitting president, tũgere njĩra ĩno, but people opted to go otherwise. Mũndũ ũgwĩtwo Morris, is William Ruto ready to divorce Mount Kenya na njĩra ĩyo? Eko to divorce, okay, ndiga nĩ ara to divorce, but rĩrĩa tuona that rift to tũronire mũndũ mũgeragwo ndarĩ mĩhere ya ũhoro, nĩ tũrathomire for those almost 2 weeks ũrĩa kũrathiĩ. Ningĩ tuigaga atĩ thũ ya mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũyũ. Angĩkorwo ambunge aitũ arĩa twĩhokeire matũ represent mathiĩ magatwarĩrĩrie kĩrĩa maratwara kũrĩa kwĩ mũnene wa bũrũri no njatũkano na haro thĩinĩ wao, handũ ha mathiĩ mere president tũrahoya barabara ĩrĩa tũtũraga tugaga ya Mau Mau tũrĩkĩrio, tũrahoya tũheo thoko njega ya kahũa, good terms, arĩa no haro, niĩ nĩ niĩ mũnene, niĩ nĩ niĩ njiguĩtwo gũkũ, nĩ niĩ njugaga, matiranyitana. Magĩrĩirwo manyitane, makarũe maheo maendeleo, macindane na manifesto. Niĩ nĩ niĩ ndokire na mbiru ĩno ya gũteithia andũ.